Wakenya hoye! Aligo bwana inere Ukunguiri wa Thiguku ya Jamhuri ya 60 kumarĩria bũrũri wa Gutiri ya thĩ igona rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi nĩ mũtongoria wa bũrũri anĩrĩire kũrĩhwo visa kũrĩ ageni arĩa maribataraga gũcera bũrũri-inĩ. President of this extraordinary country to make a historic announcement of the decision of the government of Kenya. Beginning January 2024, Kenya will be a visa-free country. Ndumiriri yake ile alitete kuru bũrũri Ruto augite atĩ ikinya rĩrĩ rĩkambĩrĩria gũthingatithia mwaka Uukite wa 2024 akiuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ kĩhumo kĩa andũ othe akĩhũthĩra rũthiomi rwa rũrĩrĩ rwa Turkana rwa Tubong. Kenya is the home of humanity is a scientific fact that fills us with pride and underscores our rich heritage, and joyfully embrace our ancestral task of welcoming humanity home. To echo the call of the Turkana people to the world, Tobongu Lore, a simple message to humanity: welcome home. Nĩguo kũrũmĩka mĩgende ya ageni aya Ruto nĩaugĩte atĩ marĩta thirikari nĩ mathundũrĩte mũtaratara mũkinyanĩru wa kũhũthĩra ng'enda cia ũkinyanĩria harĩ kwandĩkithio na gwĩtĩkĩrio kwa ageni arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ. To implement this new policy, we have developed a digital platform to ensure that all travelers to Kenya are identified in advance on an electronic platform. Consequently, all travelers will obtain electronic travel authorization as they come to Kenya. Uria Kuringana na Bururi-Ini augĩte atĩ umanĩte na ikinya rĩa Kenya kwaga kũwehio harĩ gũtũma mabũrũri-inĩ mangĩ na kwendia nguma ya bũrũri wa Kenya wakĩũria ageni kuma mabũrũri mangĩ gwĩtĩkĩra ona gũcera bũrũri-inĩ. Kenyans have shown time and again that we are not afraid of the world beyond our borders. We venture abroad fearlessly and warmly welcome our visitors from near and far.